Kĩgomano-inĩ kĩa 22 kĩa atongoria a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi gĩgũtongoretio nĩ President William Ruto arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ, kĩrĩa gĩkũrehete hamwe ma President ma Rwanda, Burundi, Sudan ya mũhuro, Democratic Republic of Congo na bũrũri wa Uganda. Muoroto wao warĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Congo ũrĩa ũthararĩte gwa kahinda. The operational milestone achieved by the EAC regional force towards restoration of security in the Eastern DRC, pursuant to previous directives of the summit on the implementation of the EAC-led Nairobi process. 2, they noted that the current mandate of the regional force will be expiring on 8 September 2023. Oho nĩ maiguithanĩire kuongerera maabitha a borithi a EACRF kahinda ka mĩeri 3 gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wĩki naĩ ndĩnakinyanĩra. The heads of state agreed to extend duration of the mandate of the East African Community Regional Force and the Status of Forces Agreement for a further period of 3 months, as from 9th September 2023 to 8th December 2023, pending an evaluation report from the Council of Ministers. Kahinda ka maabitha aya karĩ karĩkĩrĩre mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ kũringana na kahinda karĩa mongereirwo mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gĩkundi kĩa maabitha aya kĩrehete hamwe maabitha borithi kuma bũrũri wa Kenya, Uganda, Burundi, Sudan ya mũhuro na matũmirwo bũrũri-inĩ wa Congo mwaka wa 2022 mweri wa 11 kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa mbũtũ ndegani kĩa M23. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.